Toma maena nakame kuma rene siaso ilena ehia wazo igena ina agua maena maswa mode igia wado kie ona kwa tenene yeah ona maidori itige no eviki wa ota diena we oka motarama ejara ukabua emoho menaidaya ya no vedie edima ya tudere idore moramuoro ona ya hawekwa aliyesana na kuona otuwa megisina iga ya penema egwehina hare. Amen. Itu pada kumikito kami di nyawari ngomong itu gitu ya kayak kira maya ngomong kayak itu hoy gaya ini orang itu Yesus Kristo itu pada kumikira dia nene mahijana wadani coba shokenya gato itu wama itu mama ngene dia ngore itu itu pada shokenya gato wadani itu ngore kore mwega ini wali kio itu kita mudamaki oreda noga shoko ngekira madani guturere ni waju bayaku mahijana wadani nigera togo sheto kutataye na togo teye mudamaki oreda nitwage ukabele hapo madani tukihera neto bamara toke koroke kete madani mara bake kiyo teye mahijana wadani ni wao nito kwenda kuteyo ni madani nito kwenda tu etegere kutikwa etegere kupea mama madani ukamudamaki oreda ugina bena gutureinia ukamudamaki oreda ugina bena gutugatira abashiku na nigenda mudamaki mwega uria tuoka tutanye mwathani tutikaye kumagua thĩinĩ wa nyũmba yaku mahinda maya na mũthenya wa ũkũri nĩtũkwenda gwĩtĩkĩra nĩtũkuma warĩtie na ngoro citũ nĩtũkuma ũtũrathimĩte nĩtũkuma ũtwĩkĩrĩte hinya nĩtũkuma ũcokanĩtie na mabataro ma ngoro citũ na nĩtũkuma twĩrathimĩirwo nĩwe Yoke mwathani uthamake thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ Ngai twĩgĩire tũkuona na gũkũigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩtũtuĩkĩte ũmwe na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ nĩngamacokeria ũhoro. Ningĩ o makĩaragia-rĩ nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte o ũrĩa ũndĩĩte na akanjathĩkĩra. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia na ũhoro wa ma ũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwĩhokeku
Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ũndũ ũcio reke itũmbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩyũmĩtie ithuothe Nĩ witũ wa tene na tene, ũndũ waku wothe nĩ ũinainagia. Nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũndũ Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthekerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro ciitũ nĩ tũtũmĩre mũno nĩ mũrigo wa mwĩhia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera andũ gatũtarĩ nĩ mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ. Nĩ ũndũ wa ũmenyi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no wenda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete na nĩ megũkirĩrwo mehia mao ĩwe okiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na arĩa mamwĩtĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere na ma na tũhere wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru atwĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmuoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake. Na cianyu njĩra ciakwa nĩ ũndũ ciakwa. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũgatuĩka hingo ciothe. Tuikare thĩ tũigue tũgĩthũmĩrwo mathomo merĩ marumanĩrĩire. Mwathani agocwo. Itua ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa buku ya mbere ya Samueli 17 kumanyagia kamũhari nginya 37 na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ Afilisti makĩũngania mbũtũ ciao cia ita magĩgĩcokanĩrĩria Soko itũũra rĩmwe rĩa Juda, makĩamba hema ciao gatagatĩ-inĩ ga Soko na Azeka kũu Efesi Galimu. Nake Saũlũ na andũ a Isiraeli
magikorwo nĩ monganĩte makamba hema ciao gĩtuamba-inĩ kĩa Ela magagĩthabania ita yao mahũrane na Afilisti. Nao Afilisti makĩrũgama kĩrĩma-inĩ mwena ũmwe, nao Aisiraeli makĩrũgama kĩrĩma-inĩ oro kũu mwena ũrĩa ũngĩ. Hagĩkĩgĩa gĩtuamba gatagatĩ-inĩ kao. Naho hau kĩraro-inĩ kĩa Afilisti hagĩkiumĩra njamba ĩmwe yetagwo Goliathi wa itũũra rĩa Gathu, nakuo kũraiha na igũrũ kwayo kwarĩ mĩkono 6 na irata rĩmwe. Ningĩ yarĩ na ngũbia ya ita ya gĩcango mũtwe na ĩkehumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango, naguo ũritũ wayo warĩ wa cekeri cia gĩcango 5,000. Namo magũrũ mayo magĩkĩrwo mĩnyamũ ya mbara ya gĩcango, na yarĩ na itimũ rĩa kĩrebeti rĩa gĩcango rĩahocetio gatagatĩ-inĩ ga ciande ciayo. Naguo mũtĩ wa itimũ rĩayo rĩa mwenjere watariĩ o ta mũtĩ wa mũtambo ũrĩa ũtũmaga tama, narĩo ithũmbĩ rĩa itimũ rĩayo rĩgĩthimwo-rĩ rĩarĩ rĩa cekeri 600 cia kĩgera. Nake mũkui wa ngo yayo amĩthiaga mbere, nayo akĩrũgama akĩanĩrĩra akĩra itungati cia ita rĩa Isiraeli atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mume kwanyu mũgoka gũthaba ita yanyu gũkũ? Githĩ niĩ ndikĩrĩ Mũfilisti, na inyuĩ githĩ mũtikĩrĩ ndungata cia Saũlũ? Wĩthurĩrei mũndũ ũmwe wanyu akũrũke oke harĩ niĩ, nake ahota kũhũrana na niĩ na anjũrage-rĩ, tũgĩtuĩke ndungata cianyu. Ona wona ndamũhoota ndĩmũũrage, nĩ mũgũtuĩka ndungata citũ mũtũtungatagĩre. Mũfilisti ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ ndamũnyararithia inyuĩ itungati cia Isiraeli ũmũthĩ. Mũtikĩhe mũndũ ũmwe tũhũrane nake. Nake Saũlũ na Isiraeli othe maigua ciugo cia Mũfilisti ũcio makĩmaka, magĩtigĩra mũno. Kamũra-inĩ ka 20. Daudi agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, nacio mbũri agĩcitigĩra mũcirori, akĩoya indo agĩthiĩ o ta ũrĩa Jesi amwĩrĩte. Agĩgĩkinya harĩa ngarĩ ciaigĩtwo, o ihinda rĩrĩa mbũtũ cia athigari ciathiaga na mbere ikarũe ikĩugagĩrĩria nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. Nao Aisiraeli na Afilisti magĩthambania ita, o gũtungati gĩkĩng'ethanĩra na kĩrĩa kĩngĩ. Nake Daudi agĩtiga kĩrĩa akuĩte na mũndũ ũrĩa waikaragia indo agĩteng'era gĩkundi-inĩ kĩa ita, na akinya harĩ ariũ a nyina akĩmageithia. Na rĩrĩa aragia nao-rĩ, atĩrĩrĩ, njamba ĩyo ti Goliathi Mũfilisti wa kũu Gathu, ĩgĩkĩmũria mĩhari-inĩ ya Filisti, ĩkĩaria ciugo o ta iria yaragia hĩndĩ ciothe, nake Daudi agĩciigua. Nao andũ othe a Isiraeli mona mũndũ ũcio makĩmũrĩra, magĩkĩmwĩtigĩra mũno. Andũ acio a Isiraeli magĩkĩũrania atĩrĩ, nĩ mũrona mũndũ ũyũ ũkĩte, ti-itherũ aroka kũnyarithia Isiraeli. Na gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmũũraga mũthamaki nĩekũmũtongia, amũhe ũtonga mũingĩ na amũhe mwarĩ. Ningĩ atũme nyũmba ya ithe ĩrekerwo ũruti wa igoti thĩinĩ wa Isiraeli. Nake Daudi agĩkĩaria na andũ arĩa marũngiĩ hau hakuhĩ nake, akĩũria atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa aroiga Mũfilisti ũyũ
eherie rũmena harĩ Israeli egwĩkwo atĩa. Nĩ ũndũ rĩ, Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũru nake nũ ũkũnyarithia itungati cia ita cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo? Nao andũ acio makĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio, makiuga atĩrĩ, ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa ũrĩmũũraga egwĩkwo. Nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na andũ acio. Eliabu agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ wĩnyitĩire gũkũ? Na no ũtigĩire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩnjũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku, nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa? Githĩ to kũũria ndoria? Agĩkĩhũgũka akĩmũtiga, akĩrora he mũndũ ũngĩ akĩaria ũhoro ta ũcio. Nake Daudi akĩmũcokeria ũhoro o ta ũcio wa mbere. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo-rĩ, andũ magĩkĩiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekania agetwo. Daudi akĩĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩnjũĩ ndungata yaku, ngũthiĩ hũrane na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ agĩĩkĩra Daudi atĩrĩ, wee ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio, nĩ ũndũ wee ũrĩ o mũndũ mũnyinyi, nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩithagia mbũri cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru, ngamĩrũmĩrĩra, ngamĩgũtha, ngakaruta kanua kayo, na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra, ngamĩnyita nderu ciayo, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩndĩroragire mũrũthi ona nduba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũru onake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio, kuona atĩ nĩnyarithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi ona kĩa nduba-rĩ, nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrona ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 13 tũrutie hau 5 tukinya 3. Na nĩngũthoma. Mĩikarĩre-inĩ yanyu-rĩ, ikaragai mũtegũkorokeragia na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio, amu Ngai we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigania kana ndigane nawe ona atĩa. Tondũ ũcio nĩtwendaga kuuga tũũmĩrĩrie atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndũ-inĩ igetigĩra. Mũndũ-rĩ nĩ atĩa angĩhota kũnjĩra nĩrĩo rĩrĩa Mwathani ya Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere witũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa andũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru,
akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, na ikũrũka kwarĩ akuo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ngai Ithe witũ hinya wothe. Nake mũgũu oke gũkũ acirithie arĩa memonaga makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru waga mothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũhorwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Oyai na nĩ mũkũheo, Mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhonokagia na twĩhania, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩra makenete, rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ gũkuũ-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũma tũciaraga maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroihũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. nĩ tũkũnyitanĩra ihoya rĩa mũthenya, ta ũrĩa tũkuonio nĩ gũprojectwo ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩ mũthenya wa kiumia wa 22 hĩndĩ ya gũũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ tũhoei hamwe, Ithe witũ gũtũũra muoyo, tũhingĩrie twagũthaitha atĩ ahunjia a ũhoro mwega matuĩke atumwo a ma na athingu, makĩruta wĩra ũrĩa ũmatũmĩte gũkũ thĩ, nĩgetha arĩa othe marĩiguaga ndũmĩrĩri ya Injili magucagĩrĩrio kũrĩ we, nacio ciugo ciao cionanagie wĩtĩkio wao, ningĩ mahĩmbĩrie hinya ũrĩa ũũkanagia na ũhonokio, o nginya mahotage kũringa ciama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Amen. Nĩ tũkũnyitanĩra ihoya rĩa Kristo, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru. Ithuothe hamwe. Ngai mwene hinya wothe, wee ũtũmĩte rĩũndũ wa rũthega waku, tũthaithe na ngũrani hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ ya rwĩrĩkana atatũ, momanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie Mwathani, na ũtũheire ndungata ciaku, maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtũũrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma, na tũkũgaya tũrĩ gũkũ, na tũkona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Mwathani arogocwo kanitha. Amen. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hau tũkinyĩte ti-itherũ nĩwe ũtũkinyithĩtie. Ũrĩa ũratũrehera kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata ya Ngai, mũtungatĩri witũ Reverend Alice. Ngai aromũhũthĩra ihinda rĩu rĩakinya na akũhũthĩre na njĩra ya Mwathani. Praise the Lord. Uhai tugoce tutadaiye mwitongoza. Mwadhani ya mosho rekena kiba ito kama ito mosheka.
Okay, thank you.
rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tũragũthathaiya tũgagũtũũgĩria tũkauga igũrũ rĩ ngai ciothe gũtirĩ ngai ũngĩ ũhana tawe. Kĩamũkĩre gũthathaiya gwitũ, kĩamũkĩre ũgooci kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Na tondũ Mwathani twauga ndũtigĩte kwaria, ona rĩu no ũraria Mwathani. Tĩkĩra Ngai witũ gũtwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ watũgomithania tũhũ Ngai wa matu-inĩ, no rĩrĩ twanagomana Ngai nĩoya rĩtĩkĩraga kwarĩria ngoro citũ. Na rĩu Mwathani twerekereria na kũrĩ we, tĩkĩra gũtwarĩria na mũgambo ũrĩa tũkũigua Ngai. Kĩarĩria ndungata ciaku, ndahoya kũnyiha mũno na nĩgetha we ũingĩhe thĩinĩ wakwa na nĩgetha ũmarĩrie Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũũrĩre gĩkundi kĩu rũhĩ, ona nĩ tondũ wa gũtũtongoria na gũkorwo me smart. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo Ngai mwega na agakorwo Ngai mwĩhokeku. Tũkoretwo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mweri wa 10 ũrĩa tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa mũrĩithi, na ciumia iria ihĩtũkĩte Mwathani nĩ atwarĩirie ũhoro wa mũrĩithi na njĩra itiganĩte. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndatigĩte gũkĩaria, ndatigĩte gũtũririkania atĩ we nĩ mũrĩithi na nĩ aratwarĩria igũrũ rĩ mũrĩithi ũrĩa ũgitagĩra kana ũrĩa ũmenyagĩrĩra. Tũthomeirwo kuma ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 kwambĩrĩria kamwari kau ka 1 nginya ga 11. Tũkaheo rũgano rwa njamba kana rwa mũthuri wetagwo Goliathũ, na tũkaheo ũhoro wa Afilisti na tũkaheo ũhoro wa Isiraeli. Mũthenya ũmwe Afilisti na Isiraeli
angĩkorwo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũng'ethanĩra mbara-inĩ, na kĩrĩkanĩro kĩrauga magĩgĩcemania kũrĩa gwetagwo Juda na magĩkĩamba kambĩ ciao handũ hau hagĩtagwo Efesi Damimu. Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩ andũ aya kwarĩ na irĩma igĩrĩ, na koguo Afilisti makĩrũgama mwena ũmwe na andũ a Isiraeli makĩrũgama mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ hagĩtigirwo kamũkuru hau gatagatĩ, na maandĩko magatwĩra hau nĩho harũgamire kana haumĩririe mũthuri ũyũ wetagwo Goliathũ wa Gathi. Na kĩrĩkanĩro nĩ kũrĩ na maũndũ kĩgwetete, na nĩ tũgwĩtĩkanĩria kĩmagwetete nĩ tondũ marĩ na bata. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩratũhe mbica ya mũthuri ũyũ wetagwo Goliathũ akĩharĩria nĩ tondũ wa kũingĩra ita-inĩ, na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra ũrĩa eharĩrĩirie na ũrĩa ehumbĩte nĩ tondũ wa kwĩgitĩra, na ndũkariganĩrwo tũraria ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa ũtuĩkaga wa kũgitĩra. Gĩkambĩrĩria na gũtwĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Goliathũ arĩ wa buti 10 ũraihu wake. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na gĩgatwĩra atĩ ngũbia ĩrĩa ekĩrĩte yarĩ ngũbia ya gĩcango. Gĩcango nĩ imwe cia cuma iria nditũ, na koguo ĩyo yarĩ cuma nditũ agĩkĩrĩte mũtwe ya mũthemba wa ngũbia. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atĩ nĩ kũrĩ na kagoti ekĩrĩte. Kagoti gaka ekĩrĩte nĩgetha ahumbĩre gĩthũri, ahumbĩre ng'ong'o, na kagoti kau gagĩtarwo karĩ na kiro 57. Ũhoro ũyũ nĩ ũratuonia mwĩgitĩre kana kwĩrora kũrĩa Goliathũ erorete nakuo. Kĩrĩkanĩro gĩathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, ndatigĩrĩire magũrũ make nĩ tondũ kũrĩa magũrũ-inĩ nĩ ekĩrĩte tũmabati nĩgetha ona angĩtegwo kana ahutie nĩ itharaita rĩothe kũgũrũ ndangĩtuĩka wa kũgwa na atuĩke wa kũhotwo. Ũcio no ũritũ ũngĩ akĩrĩ naguo. Kĩrĩkanĩro gĩatwĩra atĩ nĩ arĩ na itimũ arĩ narĩo, na igũrũ rĩoguo nĩ arĩ na ngo, na ngo tiwe wakuaga, ngo akuagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wathiaga amũtongoretie. Nĩ ngwenda meciria-inĩ maku ũgĩe na mbica ya Goliathũ. Nĩ ngwenda meciria-inĩ maku wone ũrĩa mũthuri ũyũ embemba-inĩ ũhoro-inĩ wa kwĩgitĩra. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, to ũguo ririkana Goliathũ atũrĩte njamba kuma ũnyinyi-inĩ wake. Koguo tũraria ũhoro wa Goliathũ, mũndũ wĩna kwĩhĩgĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wa mbara. Nĩ ũyũ ũrĩa mbara ciothe cirũagwo. Tũraria ũhoro wa Goliathũ wembemba-inĩ ũhoro-inĩ wa matharaita. Na koguo ĩyo nĩyo mbica ngwenda tuone rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ atĩa tũrenda kũigua? Maita maingĩ kana mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũratũũra, maũndũ nĩ mokaga na magoka na mũiyũro, na magoka membemba-inĩ, na magoka magatũma ngoro citũ ciguoyohe. Kĩrĩkanĩro kĩrauga ũndũ ũrĩa Goliathũ arĩkia kwĩharĩria ũguo ekaga, nĩ athiaga akanĩrĩra na akanĩrĩra na mũgambo mũnene mũno kũrĩ andũ a Isiraeli, akamanyũrũria, akamaticĩra mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Na to ũguo nĩ akĩmeraga njata nĩ njigĩrĩre kũgĩa na mũndũ ũgũtharia. Ndĩrenda kuga atĩa? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ tũgomanĩte, tũrĩ na maũndũ maranĩrĩra mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ na Goliathũ mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ aranĩrĩra, nĩ arakũnyũrũria, agakwĩra ũhoyaga Ngai ũrĩkũ, ũhoete mĩaka igana na Ngai ũyũ ndarĩ aroka. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ũkagũtũririkania atĩrĩrĩ, gũtiramakania ũrĩa Goliathũ egũka mbemba-inĩ, no Ngai ũcio mũtũgitĩri ndatigĩte kũgitĩra, ona rĩu no aragitĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aisiraeli maandĩko marauga rĩrĩa rĩothe Goliathũ anagĩrĩra, rĩrĩa rĩothe aumagĩra kũmamakia na kũmaguoyohia, andũ aya nĩ metĩkĩraga kũmaka. Na icunjĩ icio igĩrĩ twathomerwo, kĩndũ kĩrĩa kĩroneka mũno kana gĩcokerete nĩ ũhoro wa guoya. Andũ aya nĩ maguoyohaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mona ũrĩa Goliathũ aumĩra, macoka mathikĩrĩria ũritũ wa mũndũ ũyũ akaria ciugo nditũ. Kĩrĩkanĩro kĩrauga andũ aya maguoyohaga na makora. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩĩ gĩatũmaga andũ aya more?
niki giatumaga andu aya maguoyohe ni tondu mionere yao mationaga uria Ngai ari. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Tuineirwo ni ciana cigotuinagira thiini wa service iyo yahituka mauga ati nie ndungatagira Ngai munene, Ngai munene, Ngai munene. Na koguo Israeli makirora na macicio mahao mationaga Ngai munene, monaga Goliath munene, na nikio metigagira. Rucini rwa mothe Mwathani ni aratwariria agaturia miwani iria wikirite iratuma wone Ngai atia. Umuthe ndatinda ngiuga ingikuheno yakwa no kugwa ngigwa tondu thi ingiuka iguru gukira uria ihana ungiona thi ikuhiriirie na ngoingikira mama sister ona ndingikinyukia tondu mangigucia manine hinya wa maitho icio ciothe ni icio na ni miwani yothe no ndingihota gwikira make nake ndangikira makwa. Ndirenda kuga atia hindi iria warora hindi iria Goliath oka thiini wa muturire waku ri we wonaga ki? He muthuri wetagwo Stefano na hindi imwe agikorwo akihurwo na mahitha nyuguto na ugire atiriri ngoro yakwa yonaga Jesu, ngoro yakwa yonaga iguru, ngoro yakwa yonaga matu-ini, nikuo uteithio wakwa umaga. Weri ngoro yaku yonaga ki? Maitho maku mau ma roho-ini ri monaga ki? Kana we wonaga ta Israeli wona tho ukona tho nene gukira uria Ngai waku e munene? Mwathani aratucenjeria ici Mwathani aratucenjeria miwani ya kiroho nigetha tukirora tukona Ngai munene gukira uria Goliath ahana. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Gutikomakania Goliath na kilo cigana cia indo iria akuite cia kwigitira, no ithue nitumenyanite noyo ugitagira muriithi uyu mugitiri. Ithue nitucemanitie nake na nitumuonete. Gicunji kiu kingi gia kuma 20 nginya guthii 37 hau niho Daudi aingiriire rugano-ini ruru, na ni tondu wa maitho tutegucoka thutha muno tukarora hihi maundu maria matumaga twage kuona Ngai mutugitiri, kana hindi iria twekora mbara-ini mamwe ma maundu maria manatuma tuhoteke ni uhoro wa guthikiriria mugambo wa thu. Daudi ni akinya ita-ini na ni akora andu maguoyohete. Kirikaniro kirauga riria riothe Goliath eumagiria andu aya no kweherera mehagirira ni guoya. Ni maita maigana wanaigua weru-ini uria uragerera to guteaniria? Ni maita maigana maundu mananirira ukaigua to kuga ndiawe ukahana uu ningwenda kuma kihonoko-ini? Ni maita maigana Mwathani uria ugitagira ni aratwira riria riothe twekora twi mbara-ini tutikae kugia na uhoro wa kuguoyohia ni tondu we mutugitiri ari hamwe na ithui. Saulo akiariria Daudi o riri Daudi eharagiriria guthii ita-ini ni tondu macicio maria Saulo ekirite mationaga ta uria Mwathani angienda. Akira Daudi atiriri, nake Saulo akimucokeria atiriri, aca ungihota atia kuhurana na Mufilisti uyu uri o mwana na mundu uyu akoretwo e wa mbara uturo-ini wake wothe. Ucio niguo mwanirire ndiraria uhoro waguo rucini rwa muthi. Saulo ona muthamaki macicio miwani yake ya kiroho ndiamuonagia Ngai turaria uhoro wake Ngai ugitagira, ndiamuonagia uhoro wa Ngai murori wa mbara, nowe miwani yake yamuonagia ati Goliath niwe munene muno na gutire mundu ungirugamana nake ni tondu no ahotwo. Hindi iria riothe muturire-ini gukambarara migambo ya gukuraga ngoro, ndukanariganirwo ni kuria Ngai akurutite. Wanandoherera mbara-ini nene ukereria ngoro yakwa.
na reko runero gotweka rwimbo rwitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wanandũĩrĩra nĩ nyingĩ mwathani wanandũĩrĩra no ũyũ nĩ Goliath wĩ mbere yakwa ona ĩno nĩ ndĩramenya nĩ ũkũndũĩrĩra na kwoguo Saũlũ agĩtuĩka wa kwenda kũũraga Daudi ngoro no Daudi akĩambarara igũrũ rĩa kũũragwo ngoro akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathi wakwa nĩ ndeithagia ng'ondu cia baba na rĩrĩa rĩothe mũrothi kana ndugo yanyita kagondu kuma rũũru-inĩ ndĩmĩrũmagĩrĩra ngamĩtharĩkĩra ngahonokia kagondu kau nyamũ ĩyo ĩngĩnjũkĩrĩra ndĩmĩnyitaga mũmero ngamĩhũra nginya ĩgakua agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũragĩte mĩrũthi ona nduba ũguo noguo ngwĩka Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu ũyũ ũranyarara thigari cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo wũira wa marĩa Ngai ekĩte rĩrĩa rĩothe wekora wang'ethanĩra na Goliath rĩrĩa rĩothe arĩa makũrigicĩirie mahana ta mekwenda gũkũũraga ngoro maririkanagia nĩ kũrĩ Ngai mũthiĩte rũgendo nake nĩ kũrĩ Ngai ũrakũgitĩrire ihinda rĩu rĩrarĩ rĩritũ rĩa COVID ona rĩu gũkorwo atĩ nĩ ũraigua ũũru mwĩrĩ ti kuuga atĩ nĩ ũgũthinĩkana rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tangathĩra Goliath nĩ kũrĩ Ngai mũrehanĩte nake rũgendo no ona rĩu Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ona rĩu nowe ũrĩ kuo Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe Amen. Ngai wa irĩma-inĩ nowe Ngai wa cianda-inĩ Ngai ũcio warĩ nawe hĩndĩ ĩyo wageragĩra ihinda rĩa kĩrĩma-inĩ Ngai ũcio e muoyo ona rĩu wĩ kũu werũ-inĩ kwoguo ndũkae gũkua ngoro ikaria wũira thĩinĩ wa kanua gaku wa Ngai ũrĩa warĩ kuo nowe ũrĩ kuo Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũcio nowe Ngai ũcio warĩ na athuri acio atatũ Ngai ũcio nowe ũrĩ kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kwoguo Daudi akĩrũgama akiuga mwathani ũrĩa ũhonokagia kuma kũrĩ mĩrũthi na kuma kũrĩ nduba nĩ ekũhonokia kũrĩ Mũfilisti ũyũ ũcio nĩguo roho ũrĩa tũrathiĩ naguo atĩ Ngai ũcio ũratũhonokirie kuma kwĩ mĩrũthi na nduba ona rĩu nĩ egũtũhonokia tũrĩ ihinda-inĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ kũrĩ na kwambĩrĩra kũingĩ kwĩna inegene rĩingĩ ona ahoi Ngai tũtirahoya inegene nĩ rĩtũtoririe tũrathikĩrĩria inegene no nĩ atĩrĩrĩ endoko thĩinĩ wa Ngai na rĩkorwo gatagatĩ ka manegene maya nĩ tũgũkira tũigue mwathani ũrĩa arauga na rĩkorwo gatagatĩ ka manegene maya nĩ tũkũrega kũguoyohio nĩ tondũ Aisiraeli mathikĩrĩria inegene na mũticĩri ũrĩa Goliath aticaga maandĩko marauga no kũũra moraga makaguoyoha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtikae kũriganĩrwo Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Kenya yarĩ kuo mĩaka ya 80 Ngai ũcio ndagarũrũkĩte thirikari nĩcio icenjetie no Ngai witũ ndagarũrũkĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiramenya nĩ Goliath ũrĩkũ ũranĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku aciari arĩa twĩ nao ndiramenya warora ciana ciaku nĩkĩ kĩu ũraigua gĩkĩanĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao warora bamĩrĩ yaku kĩrĩa kĩranĩrĩra no kũhotwo warora mũrũguo kĩrĩa kĩranĩrĩra o gũthira mwathani Ngai arotũteithia atĩ nĩ tũkũrega kũguoyohio na twĩtĩkĩre kũigua kamũgambo kau ka Jesũ kahoreru gagĩkwĩra atĩ niĩ ndĩ nawe nginya mũico wa mahinda tũinaga thĩinĩ wa prayer book na tũinaga na gĩthũngũ tũkauga ask and it shall be given unto you
na riko nĩ tũkwehera mũtugo-inĩ kũinaga tondũ nĩ mũtugo twakinya hau nĩ tũinaga atĩ matũ-inĩ maitũ hĩndĩ ĩrĩa tũrauga ciugo icio cikanĩrĩra gũkĩra Goliath ĩngĩ yothe. Hĩndĩ ĩyo Mwathani aratwĩra hoyai nĩ mũkũheo. Kĩu gĩgakorwo nĩkĩo kĩranĩrĩra gũkĩra kuuga atĩ nĩ biacara ũkũhinga. Hĩndĩ ĩyo tũraina tũrauga ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo, gĩgakorwo kĩu nĩkĩo kĩranĩrĩra gũkĩra kuuga gũtirĩ ũndũ kũhana. Mwathani arotũteithia. Thĩinĩ wa Thaburi ya 23 mũhari wa 4 nĩ tũrona Daudi agĩthiĩ na mbere akĩruta wĩira wa ngwatanĩro yake na Mwathani. Na ngoiga ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungura mũkuru ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũtheri nĩcio imenyagĩrĩra. Daudi arĩ mũrĩithi o toguo twaigua akĩruta wĩira. Na koguo kĩrĩa angĩaheanire ũhoro wake na njĩra njega nĩ ũhoro wa ngwatanĩro ya mũrĩithi na ng'ondu. Na tondũ nĩ arĩithagia na nĩ arĩ na thiarĩ na nĩ arĩ na mũthĩgi ũrĩa arĩithagia naguo, arora ngwatanĩro yake na Ngai akĩmĩringithania akĩona ngoretwo ngĩka ng'ondu hatarĩ nganja nĩguo Ngai akoretwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na koguo akĩruta wĩira akiuga ndarora thabarĩ tũrehanĩte na Mwathani na ngati-itherũ thiarĩ wake na mũthigi wake nĩcio ikoretwo ikĩmenyerera. Arora kũmenyererwo, arora kũrĩithio o take ũrĩkaga. Thiarĩ mũndũ no agũtamũre na thiarĩ, mũndũ no akũringe na thiarĩ. Na rĩu akĩringithania ũcio na ũrĩa atwaranĩte na Mwathani, mahinda marĩa Mwathani amũdisciplinaga akamũcokia njĩra-inĩ ciake. Na rĩko mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tũkwaga kũguoyoho nĩ Goliath, nĩgetha na ithuĩ mũthenya ũmwe tũkaruta wĩira wa ũrĩa tũcemanĩtie na Ngai ũyũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No ũkorwo gatagatĩ ka ruo rũu ũragerera nĩ worĩrũgama wandĩke rwĩmbo uge nĩ menyete nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Na koguo Mwathani atũteithie twage kũguoyoha, twĩtĩkĩre maũndũ-inĩ marĩa tũngĩkora thĩinĩ wamo matuĩke platform ya kũgocithia Mwathani. Ihinda-inĩ rĩrĩ Daudi akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ Ngai ũcio mũrĩithi ũngitagĩra rĩu nĩ ihinda rĩake agocwo, nĩ ihinda rĩa ndeithie Ngai ũcio, njĩtĩkĩre atuĩke mũgitĩri, njĩtĩkĩre andũrĩre nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, roho ũrĩa tũkũhoya Mwathani atũhe agĩtũcenjagĩria mĩwani kana icicio iria tũrona nacio nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Hibrania 13 mweri wa 6. Nĩ ũndũ ũcio no tũkiuge tũmĩrĩirie tuge atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũndeithia, ndirĩ kĩndũ ingĩtigĩra. Mũndũ-rĩ nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka? Goliath wa Gathu akĩohania matharaita marĩ maingĩ, no gũtirĩ ona rĩmwe rĩahotire kũmũteithia. Daudi ti tondũ wa matharaita marĩa arĩ namo, no nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wa Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Goliath kana ũndũ ũcio ũraria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũkũũtoria nĩ tondũ wa kũmenya kũrũa mbara, ndũgũtoria nĩ tondũ wa ũrĩa ũngĩhota kwĩhanda na ũrumane irumi 52 cirũmanĩrĩire, ndũgũtoria nĩ tondũ wa ũrĩa ũngĩrũgama na wathane thĩinĩ wa kambuni ĩyo ũrutaga wĩra, no mbara ĩyo ũgũtoria nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũgitagĩra arĩa mamwĩhoka na akarũa mbara hamwe nao. We ũkĩrora-rĩ, wacũthĩrĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku-rĩ, ũrona Ngai na muonere ũrĩkũ? Ũkĩrohora-rĩ, ũraigua kĩ? Stefano augire ngoro yake yonaga Jesũ. Ihiga rĩa mũgũtha thithi onago Jesũ, ihiga rĩa mũgũtha mũtwe onago Jesũ. Weri hĩndĩ ĩrĩa Goliath aranĩrĩra-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa araumĩra rũcinĩ akakũnyũrũria-rĩ, agakũria na nĩguo thire ngwatanĩro mwarĩ wa ithe witũ-rĩ, na nĩguo gũkahana ta kũracenjia-rĩ, we maitho maku ma kĩroho monaga kĩ? Mwathani arotũteithia na atũrathime tũgĩcenjerio mĩonere itũ na tũgĩtĩkĩra kũigua Ngai gatagatĩ ka manegeni.
ngoro yakwa yonaga Jesu, ngoro yakwa yonaga igoro, ngoro yakwa yonaga matu-ini, nĩkuo ũteithio wakwa umaga. Na tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ gĩoka o ũguo tu, waya gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Thutha ũyũ kĩrĩa ũkoretwo ũkĩigua no mũgambo wa thũ, kĩrĩa ũkoretwo ũkĩigua gĩkĩanĩrĩra mũno no arĩa marahũrana nawe. Ndũkoretwo ũkĩigua mũgambo ũcio wa Ngai agĩkwĩra atĩ niĩ ndĩ mũrĩithi ũgitagĩra, tugire nĩ yawe ũcio mũtũgitĩri. Waya gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtũkũũria mũtungatĩri witũ arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, tũkĩheo rwĩmbo nĩ wega umĩre haha mbere, na nĩgetha mũtungatĩri ahoe hamwe nawe, nĩgetha wambie kuona ũrĩa Ngai arĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha wambie kũigua Ngai gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũheo rwĩmbo na ndũkae gwĩtigĩra mũndũ, ndũkae kũrora kana nyina wa ng'ania nĩ araumĩra. We nĩwe wĩũĩ, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũraigua, matũ matiguanagĩra, we nĩwe ũĩ gwaku nĩkĩĩ kĩu ũraigua. Tũheo rwĩmbo na mũtungatĩri nĩ ekũhoya na arĩa mekũigua atĩ nĩ mekwenda kũhoerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngũkuona waya gũkorwo ngoria andũ no kwanĩrĩra aranĩrĩra, nawe wĩ ihenya-inĩ ũkĩũra ũrĩra kwĩ Ngai, ũrĩra kĩgongona-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩra kĩgongona-inĩ. Mwathani Jesu ũkamũhonokia waku, no wende akuongerere ũtugi wake nĩgetha ũtige gũthiĩ na mbere. Ĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũhoe. Waya gũkorwo Daudi no kwaria Goliathũ no kwanĩrĩra aranĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku, twĩna kanya gaku, ũrĩre kĩgongona-inĩ, ũrĩre na gũkũ Mwathani arakwĩra ũka, araria na mũgambo mũharũrũku akwĩra ũka, nĩgetha twarore mĩrigo ĩyo ĩngĩtũma ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Itu
Gai. Yes, Lord. Gai. Niguo Mwathani. Yes, Lord. Ngai nĩ tũriganĩirwo. Yes, Lord. Mwathani. Niguo Mwathani. Yes, Lord. Tucerere Baba. Amen. Thank you. No kugwo ngigwa canon.
Wajereire keiga kiaya todo tumanetie korayu wedo wito donatia wajereire keiga kiaya Nagwa wabereire keiga kiaya Mwana toka kuwane wega todo tumanetie korayu wedo wito donatia wajereire keiga Gai aya nĩ matuĩka aira agũka kuga nĩ wega Mwathani ũkoretwo wĩ Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ũkoretwo wĩ mũmarũĩrĩri ũkoretwo wĩ mũmateithũri mbara-inĩ Mwathani Ngai witũ angĩ manekora mahũthĩire maũndũ matiganĩte na Ngai witũ ũgoka na ũkamahũnia nĩ kũrĩ hĩndĩ marekorete na nyota cia maũndũ matiganĩte we ũratuthũra ithima maranyotokera werũ-inĩ Mwathani angĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ marekorete makĩenda kũringĩka mũthamaki mwega matekũmenya njĩra ya riumĩrĩro Ngai witũ ũroka na ũramonia njĩra nikĩo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ macagũra gũka gũkwĩra nĩ wega Mwathani thĩinĩ wa athuri arĩa 10 marĩ na mambo hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao wacokire gũka kuga nĩ wega wamwĩrire nĩ ahona o kũhona biũ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ aya ũguo ũramekĩire nĩ magĩa na kwamũkĩra kwa biũ nĩ tondũ wa kũhũndũka gũka gũkwĩra nĩ wega Mwathani tũhoya atĩrĩrĩ Jehova thiĩ na mbere na kũmahe itũmi nyingĩ cia gũkaga gũgũcokeria ngatho nĩ ũmarathimĩte nĩ ũmahete gĩcunjĩ kĩa 100 Ngai witũ mũthamaki mwega nao nĩ tondũ wa gũcagũra gwathĩka nĩ moka na gĩcunjĩ kĩao kĩa 10 nĩ tondũ wa gũgũtĩĩa Jehova tĩkĩra nao kũmaririkana na kũmarathima nĩ wega nĩ tondũ matunda mao gũtirĩ ona rĩmwe rĩkũgwa thĩ rĩteruĩte nĩ tondũ nĩ twĩtĩkanagĩria marĩa magwa na njĩra ĩyo no kũbutha mabuthaga na magathũka tũgakĩenda kũratha atĩrĩrĩ ta ndungata ciaku atĩ mawĩra mao Mwathani nĩ mekũrũgama mĩeke ndĩrĩhĩtũkagĩra moko-inĩ mao nĩ megwatagĩra Jehova na makona kũingĩ gwa kuona igana nĩgetha monage gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku tũrĩ ta ndungata ciaku mũthamaki mwega nĩ tũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia na gĩkanĩrĩra mũno gũkĩra magongona marĩa mangĩ mothe na nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwaria na rĩkorwo nĩ gĩkwaria marĩa mangĩ mothe mangĩanĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tĩkĩra Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ mokĩre mokĩre maririkanĩte mbere na mĩtũrĩre yao ĩcenjetie Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩakwa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen Jesũ nĩ rĩega nĩ rĩendaga Jesũ nĩ
Jesu iko ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ othe. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenegia mũno Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra ya mwanya. Nĩ thengiũ ningĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũrehe irio ciitũ kũrĩ we. Ici Mwathani nĩ imwe cia irio tũtugĩte nacio Ngai witũ, twakũhoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, twacirehe na ngatho Mũthamaki ũrĩga. Ciamũkĩre Mwathani na wĩtĩkĩre gũcitheria nĩ tondũ wa wĩra waku. Arĩa Ngai witũ matatũrũkia moko makũhe, wĩtĩkĩra kũmaririkana ũmarathime. Arĩa matanakũnenge matanakũkĩre mũthenya wa kũrĩtũka wa Mwathani. Jehova tungatĩra mawĩra marĩa maruta na wĩke ngoro ciao maũndũ mega. Ũmane Mwathani ĩndĩ na nĩgetha makanarehe Ngai witũ kũringana na ũrĩa ũtwathĩte. Ndinagenda gũtũtheremia Mwathani, ndinagenda kũrũgamia mawĩra marĩa tũruta. Biacara citũ Mwathani Ngai witũ, nĩtũkwĩhoka nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Ngai nĩ tondũ wa gũtũigua na nĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakũhoya. Rekei tuikare thĩ ndagĩka nini tũkorwo tũgĩcokeria ngatho inyuothe nĩ gũka na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũrĩa wothe mũthenya wa Mashujaa na tũkorwo twĩ nawe tũkĩmwĩre happy Mashujaa. Happy Mashujaa. Mwĩre we wĩ shujaa, mwĩre we wĩkĩ wĩ shujaa. Tũkorwo gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa matũrĩrĩire, arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũrĩa tũrathakĩra ihinda rĩrĩ. Nĩtũrekagĩre nĩkuona tũkĩgũthakĩra mwaririkana kũrĩa mwarutire. And so we thank all of you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya wa kiumia tũgatungatĩrwo nĩ andũ a Jerusalem. Rĩu andũ a Jerusalem meharĩirie, koguo mwĩtĩkĩre ũkanoka mwĩharĩirie nĩgetha tũtungatĩre. Tũkorwo gũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa kiumia nĩ twamũhũrire thimiti na mũgĩtũhe, na kũrĩ mũthenya wa Thursday nĩ twakorogire twarĩkagia irorete thaa ithatũ cia ũtukũ nĩguo twarĩkirie koroga, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩ ũndũ wa kĩrĩa mwaheanire. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Angĩkorwo mwaheanire kũrĩa ũrahota gũkinyia, no twetereire irio ciaku, na nĩ ũndũ wa hau hangĩ tũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mweri 3 wa December, tondũ nĩguo tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ athuri ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũngania mbeca. No tũrathiĩ na mbere kũmũririkania mũndũ ũngĩenda gũthoma TV nĩ wega kwĩyandĩkithia, na nĩgetha twambĩrĩrie kĩrathi. Ngwatanĩro ya atumia ĩkoragwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Jumatano, na nĩ tũgũcokeria ngatho arĩa mũkaga, ona arĩa mũmoyagĩra mũciĩ no tũkũmũcokeria ngatho. No ũngĩhota gũka no tũkene mũno tũkĩnyitanĩra hamwe nawe gũkũ kanitha-inĩ. No tũrathiĩ na mbere kũringĩrĩria athuri kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mweri 3 mweri wa December, tondũ nĩguo tũgakorwo tũgĩcokanĩria iheo citũ. Kuma kũrĩ rũhonge rwa andũ ethĩ nĩ tũrenda kũririkania yuthi atĩ nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya yuthi ĩkoragwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Juma thaa 11 gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũrenda kũmenyithia yuthi angĩkorwo ndũrĩ mwamũre thĩinĩ wa kaya, nĩ tũrenda kwambĩrĩria kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Angĩkorwo ndũrĩ mwamũrwo kaya, ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia kũrĩ Alex na Eunice nĩgetha tũkũharĩrĩrie. Mweri 10 mweri wa December nĩ tũkarũgũria ũtungata wa yuthi na njĩra ĩtiganĩte, na nĩ tũreharĩrĩria tondũ wa ũhoro ũcio. Tina tũkũhoya ũhoro-inĩ ũcio. Kuma rũhonge rwa teenagers nĩ tũkwenda kũririkania aciari nĩ tũrĩ na mentorship program ya ciana iria irarĩkirie grade 6 na arĩa makinyĩte form 2 ĩgakorwo ĩrĩ kuo mweri 4 wa mweri 5 ĩgakorwo kũrĩa St. Andrews. Ĩtĩkĩrai kũringĩrĩria rĩtwa nĩguo o kiumia o kĩu nĩ tũgakorwo na
mentorship program ya mwana kuria tureharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũruga tũmwana tũrĩa tũraharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũruga nĩ tũgakorwo nao mweri 4 na mweri no tũgatwara yes nĩ tũgakorwo twĩ nao mweri 4 na mweri 5 matanathiĩ kũruga mweri 11 koguo tũkamba gũkorwo nao thikũ igĩrĩ nĩgetha ciakinyia mweri 11 mathiĩ magathigimare na program itũ ya kũrumaria tũmwana ĩkuo ĩrambĩrĩria mweri 11 nginya mweri 22 ĩtĩkĩra gũtũhe kamwana watũhege kamwana tũgagũcokeria thukuru mbarũa kũingĩrwo wa Sunday School VBS ĩgakorwo ĩkĩrwo mweri 11 nginya mweri 15 mweri wa Novemba gwĩtĩkĩra gũtũharĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana cia brigade marathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria thutha wa gĩthomo gĩa ithatũ mweri 1 wa Novemba nĩ tũgakorwo na kĩgoco kĩa hwaĩ-inĩ kĩrĩa gĩkambĩrĩria thinacara ya hwaĩ-inĩ tũrĩkĩrĩria thaa ithatũ kĩgoco gĩkĩ gĩkoragwo kwambĩrĩria mweri tũrĩ hamwe kanitha na tũrĩ kwambĩrĩria gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo tũrĩ hamwe kuma thinacara Pasting wale wamemwita wega amemuku leo mahorero we mutugateri yale no mutina mahorero na wako ubaya ndio mahorero thank you so much Pasting amenera tanagire kono weka kujikiria and especially ake todo manyihe muno gitire na jana balance ugo anake mutekere waigiriria kana huri nĩgetha tũine na tũrathimwo twĩ hamwe kwaya icemanagia Wednesday angĩkorwo no wende kũnjoini kwaya ona kwaya no twĩna thĩna wa rume mĩgambo ya rume ndĩraiguĩka tafadhali and then tũkwenda kũririkania atĩ ũmũthĩ nĩtũmũharĩrĩirie gĩkombe gĩa cai ũmũthĩ nĩ kiumia kĩrĩa tũnyuaga cai na koguo hena gacai kana gacũrũ rĩu wathiĩ harĩa hama-inĩ uge kĩrĩa ũkwenda it is yours for the asking kĩrĩa ũkwenda gĩkĩ akorwo gĩtirĩ ho nĩtũkũruga tondũ ithuĩ mũthĩ ti mashujaa rĩu tũtirakĩenda gũgũtua shujaa koguo enjoy a cup of tea there na tũnyue tũrĩ ngwatanĩro ũndũ ũcio nĩ kũmũririkania nĩtũkoragwo na keca ya mahoya nĩtũkoragwo na keca ya mahoya Friday ya gatatũ ya mweri na nĩ wega gũka nĩgetha tũnyitanĩre tuhoe tũrĩ hamwe angĩkorwo wĩ mũciari wĩna gacũcũ kana wĩna kana kareka kĩgeranio gĩa KIPSEA kana form 4 rũgama na igũrũ angĩkorwo wĩna kana mwana waku kana wa mwana waku ũreka grade 6 ndio KIPSEA ndio ndio angĩkorwo wĩna kana areka kĩgeranio gĩa form 4 rũgama Alegria, corra. Quando a mano se olha lá, mulher ao gato. Corra, como a mano se olha lá, que tirou o meu para mim ao mundo. Ila mada ni kau do amba nosso. Ihoya rĩa ndungata ciaku mĩaraho ĩno atĩ ũgĩcerera ciana icio ingĩ ireka igeranio ũkĩmahe ũhotani ona aya ndũkae kũhĩtũka ao Mwathani nĩtũkwenda kũhoya we ũheanaga ũũgĩ we ũheanaga kũririkana ĩtĩkĩra gũkanaririkania ciana ici hĩndĩ ĩyo ciĩ rumu ya kĩgeranio ũtugi waku Mwathani nĩguo twahoya ũtuge naguo ciana ici Jehova turenda gũtangatha ta ndungata ciaku atĩ ciana ici tikarwara mũthenya wa kĩgeranio
one magaikarĩra kĩgeranio na make na marĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na tondũ mũthamaki mwega nĩ kwana gĩa kũguoyoha, nĩ kwana gĩa kũmaka nginya mwana akariganĩrwo nĩ kĩrĩa anathoma mĩaka ĩyo yothe. Igũrũ rĩa aya moka kĩgongona-inĩ Mwathani, tũkwenda gwĩtĩkia gũtirĩ ona ũmwe ũkagerera maũndũ ta macio, no Ngai witũ makaingĩra mena ũcamba nĩ tondũ nĩ magwĩtĩkĩtie. Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ no marĩcoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ macokie ngatho nĩ tondũ waku kũhotanĩra ciana ici, na tondũ mweri ũyũ Ngai ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega, ũtuĩkĩte mũrĩithi ũrarũmbũiya na ũragitĩra. Gitĩra ciana ici kuma kũrĩ mogwati na maũru ma caitani, ĩtĩkĩra kũmarũmbũiya ihinda rĩu rĩothe magũkorwo magĩka kĩgeranio, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ wamerĩra kũhotana. Thengiũ Mwathani magĩũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mokĩra mena gwĩtĩkia Jehova atĩ Ngai witũ nĩ waririkana ciana ciao. Gũcokerithia Mwathani 31 mũhari wa kanana rĩu nĩrĩo twaria rĩrotuĩka igai rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai witũ Ngai ũcio ũheaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ na thĩinĩ wa meciria. Ngai ũcio ũmũhunjia kũrĩa kũngĩkorwo kũratura, kũrĩa kũngĩkorwo kũramũingĩrĩria. Ngai ũcio ũgũcerera igũrũ rĩa maũndũ marĩa mũkwĩhokeire na mũgwetereire. Na rĩu Mwathani wa mawĩra arorathima irio iria mũhandĩte iria mũkũhanda. Cia mbembe na mboco, mũcere na waru,
arora nima kahua ona masani muagani arora nima mabela mayuma ya mutaga marima kwa ketuo ona marima kuyandika arora erenia biashara siatu gai ko kosione arora nima mohio mayu Amen. marima mobe ona kanadi Amen. Maribori ona kana manusia. Amen. Arora bima ona koko iriasio ona na ia moita. Egai. Dai mwena muo. Arora bima manusia na doa ya manusia. Arora bima mulia na tumia ni. Arora bima sia ile na sia. Arora bima le Yes, Lord. Amen. Ukienda njega, ukienda hapo masujadi, ohalioki kuselekea. Mambo kwa issue hapo, masujadi, kwa